Nĩ kũgerera kamera ici tũkoretwo tũgĩgũtara, tũgĩkũmenyithia ona ningĩ tũgĩgũcanjamũra. No mwaka ũcio wa 2019 wathiĩ kũinĩkĩrĩra, rũgano rũrĩa rũrahutirie mũno ta Wambũi wa Maina nĩ rũgano rwa Mariam Kigenda na Amanda Mutheu arĩa marikĩire thĩinĩ wa iria rĩa Indian Ocean. Niĩ rũgano rũrĩa rũrahutirie mwaka wa 2019 nĩ kuona andũ makĩmomorerwo ibanda mĩena ĩtiganĩte gũkũ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie kana ũndũ ũrĩa ũratigire andũ aingĩ matarĩ na gwa kwenderia na andũ aingĩ maracoka gũkorwo makĩhinga biacara ciao. Gĩkwendithĩria mwaka wa 2020, niĩ njĩtagwo Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a. Ha marĩtwa nĩ Njogu wa Wachira, mũthomi wa mohoro gwa Kameme FM. Mwaka ũyũ tũratiriha wa 2019 nĩ kũrakĩrĩ na maũndũ maingĩ marĩa tũrarongoreirie na tũrakorirwo tũgĩkava kana tũkĩmemerekia mohoro-inĩ. No rũgano rũgano rũrĩa ingĩririkana niĩ hakwa rũrahutirie kana rwahutirie na njĩra nene nĩ gwĩkora rũcinĩ rwa mweri 19 wa kanana ngĩmemerekia igũrũ rĩgiĩ gĩkuũ kĩa mũini ngũthi. Niĩ ingiuga niĩ ndarĩ kana ndakoretwo ndĩ fan number one, gĩkuũ kĩa John Dimathew. Nĩ ũhoro ndaiguire wanditũhĩra mũno na nĩ ndaiguire ta itangĩendire gũthoma mohoro ta macio. Ĩrarĩ thabarĩ ndaya ma kuma rĩrĩa mwaka ũyũ wambĩrĩirie na rĩu twĩ hakuhĩ kũũtiriha, thabarĩ ĩrĩa amwe aitũ matanona kamweke ga gũkinyanĩria, no nĩ ũndũ wa tha cia nyene, niĩ nawe twahotithio kuona mũthenya wa ũmũthĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV ngĩkwendithĩria mwaka mwerũ mwega wĩna irathimo cia Ngai na wĩna wagĩrĩru, ngetwo Waithĩra wa Gĩcohi. Nĩ niĩ wanyu wa Ngarĩ wa Kĩbakĩ, na gũkũ nĩkuo tũmũharagĩrĩria mohoro. Nĩ ngwenda kũmwendithĩrĩria thigũkũ njega ya mwaka mwerũ ĩihũrĩtwo nĩ irathimo, na Ngai amũige wega na amũrathime. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi wa Njũgũna kuma Kameme TV, ngakwendithĩria mwaka mwerũ ũiyũirwo nĩ irathimo cia Ngai. Na kuma gũkũ ceceni ya Kameme TV no tũkwendithĩirie mwaka ũihũirwo nĩ kĩrathimo, mwaka ũihũirwo nĩ umithio mũingĩ na mwaka ũihũirwo nĩ mĩaramano. Kũrĩ niĩ Wanjirũ wa Boro, ngakwendithĩria mwaka wa 2020 ũiyũirwo nĩ irathimo nyingĩ cia Ngai. Na tũkĩingĩra mwaka mwerũ wa 2020, niĩ kuma kũrĩ niĩ Mwaũra wa Gunya ndĩrenda gũkwendithĩria we ta mwĩroreri wa Kameme TV mwaka mwerũ ũihũire irathimo cia Mwathani. Happy New Year. No ona kũrĩ o ũguo, tũrakwendithĩria mwaka mwerũ mwega ũihũirwo nĩ irathimo na